Thutha wa ũiguithanirio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ, mwambĩrĩro wa kiumia gĩthiru atĩ mbeca cia kaũntĩ cia mweri wa kana nĩ cikũrekererio gũgĩkinyĩria Jumaa ĩyo ĩrahetũkire, rĩu Mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie mbeca icio. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru wa Mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna Chris Kipto ya mũthenya wa Jumamothi, ciringi mbirioni 33.3 nĩ cirekereirio kũrĩ thirikari cia kaũntĩ. Mbeca ici nĩ iria thirikari cia kaũntĩ ciabatiĩ kwamũkĩra mweri wa kana cigĩcerithĩrio nĩ thirikari nene, na rĩu Mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna ĩrauga thirikari cia kaũntĩ cibatiĩ kũhũthĩra mbeca icio kũrĩha mathirĩ makĩria ma ene kandarathi na gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Mĩnĩstrĩ ĩyo ya kĩgĩna oho yugĩte nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mbirioni 11 kũrĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rwa NHIF nĩguo rũhote kũrĩha thibitarĩ makĩria cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ iria ciraregete kũhe mũingĩ ũtungata ũkĩhũthĩra kandi ya NHIF nĩ ũndũ wa rũhonge rũu kwaga kũmarĩha mathirĩ mao. We had small challenges and delays on disbursement of funds to the National Health Insurance NHIF fund. However, I am happy to report PCS as at this morning I received a call from Treasury that funds have now been disbursed to NHIF. Ona icigo cia ũmbunge nĩ cigunĩkĩire haha, kũrĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo icio gĩthukĩirwo ciringi mbirioni 10. Mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna ĩkiuga nĩ wendi wayo honge cia thirikari ihote kũruta wĩra hatarĩ mĩhĩnga ya kwaga mbeca. Jumatatu ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ, thirikari cia kaũntĩ ningĩ nĩ ciwatanyĩte kwamũkĩra mbeca cia mweri wa gatano kuma kũrĩ Mĩnĩstrĩ ĩyo ya kĩgĩna.